Thutha wa mũngũrũrio wa ihinda rĩu macini 18 cia gũtha kamarĩ nĩ imundĩtio mwaki nĩ maabithaa ũgitĩri mwena wa Bahati thutha wa ene ciothici kwaga kuneana marũa marĩa maheanagwo nĩ thirikari nene ma gũthithia kamarĩ. Kuna gaming machines 18 ambazo tulishikwa na ngao pamoja na polisi tukasanya, tumezichoma leo. Hizi gaming machine hawana license, hawajapewa license na watu ya Gambling Commission. Ngwatanĩro ya mũingĩ na maabithaa wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ĩkĩrĩkana kũgacĩra na kũhũthĩka gũkunyanĩra tuco tuothe tũrĩa macini ici ikoretwo ikĩrutithĩrio wĩra wa kuonoria mbeũ njĩthĩ maciringi marĩa marĩ namo na warĩa maga makĩrĩkana mahũgũkagĩra ũici na arĩ makageria mũnyaka. Our country is not a betting country, na inaonekana tuna bet na maisha yetu. Inaenda namna hiyo mpaka mtu nakosa ladha ya maisha. Ni unaweza kukuta kwamba there is suicide. Hii gaming machine inaharibu maisha ya watu, watoto na hata watu wengine wasimu wanakuwa lazy, wanaipa pesa kwa nyumba wakienda kucheza hizo vitu. Pia ina encourage idleness, na ndio sababu tumezichoma leo. Uici ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu maabithaa ya thirikari makiuga nĩ imwe ya njĩra iria marahũthĩra kũnyihia mĩtugo ĩno. Wale wanaendesha hii biashara tunaweka kwa notice ya kwamba hatukubali kamwe wabadilishe biashara, hata kubali vitu kuharibu watoto. Ujue mtoto wako wako wapi, ni nini anafanya na ni wakati gani. Awe engage throughout ndio aweze aache kwenda kwa gaming machine. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.